Oya gatho cimwe thengio muno makiria ndokana nigetha tuinike kana tutengere kuria ngathiti-ini citu na nigetha tukimenye maria magikirirwo uritu na njira njaya ndakorwo ngigutarĩria igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ mega mainie na iria ciĩkĩrĩirwo uritu ndakwĩra kuria ngathiti-ini ya The Standard na ngathiti-ini ya People Day na ngathiti-ini ya Daily Nation. Karatathi ka mbere muno makiria kararia uhoro wigie mwaki uria wi kuria thiini wa ODM na ngwiraga githĩnjĩro gĩtiaga thakame ĩno ndeto nĩ kũrĩ andũ ĩkũinũkia mũciĩ. Okay, otugura kwĩra twĩna njamba gwĩtwo Timothy Kĩrago thĩinĩ wa studio citũ na tũgũkorwo tũgĩtirithia nake nginya rĩrĩ thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Karibu sana. Thank you. Na ngũregerie mwaro nĩgetha wambe ũkĩgeithie mwĩroreri na ũgĩtwĩra harĩa wacomoka. Thank you very much. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakũgeithia mwaraho wa mũthĩ. Ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũhe kanya gaka gũkorwo twĩ studio. Ngatho icio ingĩ nĩ gwĩ Kameme nĩ gũkorwo makĩhe kanya gaka ngorwo ngĩyaria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Timothy Njoroge wa Kĩrago kuma kaunti ya Kiambu nĩyo neighbor ya Nairobi County. Constituency ya Kikuyu ward ya Nashu. Na ndĩna gĩkeno gũkorwo haha kũrĩa Nashu nyumĩte itũra rĩa Kamango na kũu twĩna thayũ na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũrĩa akoretwo agĩtũtindĩka. Yes. Kamango na Ndeia itiganĩte na ũraihu hana atĩa kana Kamango no yo Ndeia? Kamango ti Ndeia no ĩkuhanĩrĩirie na Ndeia. Okay. Tondũ kũrĩa gwitũ gũkoragwo na Ndeia ward ĩrĩa ĩ mwena wa Limuru nayo Nachu ward ĩ mwena wa Kikuyu. Koguo Kamango nĩ itũra rĩ thĩinĩ wa Nachu ward ĩrĩa ĩ mwena wa Kikuyu. No tukiriganĩtie ũguo tũgakanĩte hau. Yes. Tondũ Ndeia rĩmwe nĩ karaga. Ona rĩu nĩ karĩte. Ona rĩu nĩ karĩte nĩ rĩhiũ. No rĩu Ndeia ya rita rĩti tayo yarĩ hau gabere. Rĩu nĩ gũthiĩte gũgĩcenjagia nĩ gũthiĩte. Ndeia itũra nĩ manyũmba maingĩ mathaka moroka. Ona wendaga buroti magutarĩ. Ndũkũnyona kando. Mwena ũcio. Mwena ũcio. Kabisa. Yes. Handũ ndĩrariganĩrwo harĩa hagwo kanyama ndiarikana hetagwo. Ng'amba. Yes. Nĩ ndona rĩu mwena ũcio. Okay, karibu sana. Thank you very much. Tũkĩmenye iria irakĩrũmwo gũkũ thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha nawe gĩtũteithie gũciĩ thathaũra makĩria. Yes. Thank you. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ngathĩti ya People Day. Reke tũthikane namba ĩmwe tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na nĩ tũikaikũrũke harĩa Kĩanda Thaimoni. Kwĩraga Thaimoni nĩwe director wakwa. Tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Charmed and Shunned na tugakĩrwo nĩ communities and interest groups ikoragwo ikĩhanererio na promises kana na ciĩranĩro atĩ nĩ magũkorwo marĩ thĩinĩ wa metha-inĩ hĩndĩ ĩrĩa matuo maratuo, no tũrerwo atĩ gĩthurano gĩarĩkia kũinama na kĩarĩkia kũhĩtũka. Rĩu ndeto ĩyo ĩgakorwo ĩgĩkĩriganĩra na mĩario ĩrĩa mĩnene, drama iria cianarumio mũno makĩria igakĩhora, ona gũkariganĩrwo kũndũ kũu nĩ kwarĩ rwĩmbo na tugakĩrwo atĩ the political class kana andũ aya metagwo ateti nao magakĩrĩtirĩti na magagĩthiĩ na mbere na biacara ciao cia gũtũnia ũrĩa megathaga na hinya. Karatathi ka namba 4 ndeto ĩno ndĩrona nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene na ngathĩti ĩroiga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ lured for vote then cut, makahenererio kana tũkahenererio nĩ tondũ tarĩu niĩ haha twĩ gĩkabu-inĩ kĩmwe ngũrani no atĩ niĩ rĩu nĩ kwania ndĩranĩra gũkũ maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩgererio. Karatathi ka namba 4 nĩ gatatĩrĩthĩtie ndeto ĩno makĩria na tũgakĩrwo ona thaa ici twerekeire gĩthurano gĩa 2027. Yes. Tũrerwo the clock is ticking na tũkaheo promises nyingĩ mũno makĩria na tũkerwo ũrĩa inyuĩ nĩ mwariganĩire na tũrĩa tweragwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mwariganĩire mama boga boda something nĩ ma-understandaga mathĩna maitũ no mokaga magatua me hamwe na ithuĩ makauga nĩ tũgakorwo metha-inĩ no twamathura ritho nĩ rĩo. Ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. No amenya ateti ũrĩa mekĩte nĩ makoragwo mena ũũgĩ ũcio wa gũkorwo atĩ they understand the problems iria tũragerera and magacoka magakama up na possible solutions na magatũtarĩria wega mũno. No rĩu wakinya ku execute those possible solutions hau nĩho macoraga raini. Na koguo ona rita rĩrĩ tũtiguĩte no tũkũigua maũndũ maingĩ. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ona nĩ mokaga makakĩingĩra thĩinĩ wa ibanda magathiĩ kwĩ mama mboga magathiĩ mũndũ agakua nginya nĩ boda akĩgeria kuonania nĩ aranda nginya nyeni ona mĩtura na hakuhĩ matũcenjerie ciana. Ũguo nĩguo mekaga
Riu mwananchi agakiona andu aya nima understand mathina maitu no riu riria twarikia guthurana magathie macokaga twatigia 1 year kana some months towards elections. Oya umwe andu aria mataratuma thirikari ekome ni Rigathi wa Gachagua, former deputy president. Yes. Ni tondu no rathie na mbere na ukihingura andu maitho iguru ri ndeto ino yothe na ni akoretwo akiuria niki kiratuma ndeto yege maithie no ruti wa wira miaka 3 down the line gutire maundu makoretwo magikwo, no promises no ciraniro no uhugia wa wira gutire niguo gwiciria uyu kwera gwatenga ururu wa mugu menyekaga uri uthiaka riu uyu ni ururu ria riu ururuire thirikari na njira nene muno makiria pio na gwiciria mahitia maria hihi thirikari yekire manene muno mari ma ko impeach mundu gwitwo deputy president ni gukorwo riria makiri nake maika campaign na riria kahinda kau marutire nake wira ni akimenyete maundu maingi muno ma thirikari na koguo gwiciria onake araikarite etereire twakuhiriria githurano akiambiriria gukiguria maundu na ni aramatindika na gwiciria kuringana na uria akoretwo akiaria na agakorwo tindika weak areas cia thirikari ni arakorwo akimahe sleepless nights. Kwa ziko na communities bado communities iria ciateithia thirikari ku deliver kana kuoya uhotani siko acknowledge rhetorically then quietly excluded from the spaces where spaces where power, policy and money converge. That is true. Tondu tariu ngirora guku Mount Kenya hindi ya campaigns ya 2022 ni undu wa gukorwo kwina uingi wa kura Mount Kenya kana the Kikuyu community ni ageretie muno kugucio thini wa thirikari na at that time mundu gwitwo deputy president wa Keri Rigathi Gachagua ari na bata muno na hindi yo mugikuyu atongoria othe agikuyu aria mari ho gutiari ona umwe utari bata no riria kiura kiaringio kana riria kura cia kionekire riu thirikari gakihota riu kwanjiriria gubanga wira wayo ikimenyaga wega muno ati kahinda ka miaka 5 mutingikirehe change tondu ona mungikorwo mukiuga ni mwahingiswo no nginya mweterere 5 years. Riu kaundu kau gakorwo kuo and it has repeated itself kwa ihinda inene muno ikoragwo i trend ya politics no ni ndirakena tondu rita riri Wanjiku ni athiete uhigite na ni arathia kimenyaga na ni arathia gicanukaga akamenya mwatwikire uhindi na mwatwikire uhindi na koguo githurano gia 2027 kiahota gukorwo na ugaruruku munene muno. Ona andu ni mahenagiririo riu andu kiumbe ni kuri andu ingi muno moragira haha ni tondu ni mekuruhanagia na tetiana nigetha magateithania ringi mundu arikia kuruga karurigi no arikia kuruga akariganiro taruga thitino ni raria uhoro wigi Jabereto Ahmed Godana a businessman in Mombasa ati ni aririkana his passionate participation in the campaign for a local politician in the 2017 general election. Na tukaratiri it consumed his time, energy, resources and nearly kuratuika he milioni ta 6 ahũthĩrire to contribute thĩinĩ wa campaign no mũndũ arĩkia gũkĩingĩra rĩthone nĩguo na andũ kũrĩ andũ nginya manaharĩra gũkũ ona ni kuri ingiona ni kuri mundu ugaga ni aheanite mahinda make mothe na mbeca ciake na gutuika no amenya ona andu angi makoragwo magi support mena hidden agenda ati ni aramenya wona waingira ni ukamuhe kickbacks riu gukoragwo kwina challenges nyingi muno tondu o mundu na agenda yake akimusupport no kia bata muno ni ati Wanjiku abatie amenye hari athi ati ni hinya muno atongoria mundu akorwo agiconsider agreements tondu riria areka campaign ni mundu tofauti na aingira those are two different people. Actually no Godana aroiga ni tondu ni araririkana uria anyitite muteti ucio baru na akeingira na muteti ucio arikia gukiingira ri ati the candidate had promised big things including tenders and projects that could transform his life and entire community. No mojori uyu gwitwo Godana ri ati mojori ucio muteti ucio arikia kuingira oya giti akiriganirwo niwe akiambia kuhuthira nginya mundu ungi nigetha amukinyire ito uri riu turaria na haha no te kihumwagia na mahinya riu no ugerire mundu ungi nigetha gukinyire akahura thimu na itiro yo ni mundu nginya agicoka kulan ati ni mundu muteti ucio ni arigite gucenjia thimu na agikimenya ici no ciraniro cimwe cia maundu maria matakihingaga niguo na ngucirike muroiga pitch and ditch
taru tugioka thĩinĩ wa campaign cia Ruto yes nĩ kwari na warembo na Ruto maũndũ maingĩ mathiaga na mbere atumia nĩ mapromisetwo maũndũ maingĩ mũno makĩria matiokire kũhinga nĩ kwari na yuthi nĩ kwari na hustler andũ meragwo hustler kwari na boda boda but maũndũ maingĩ marĩa meragwo na maragio thĩinĩ wa campaign nĩ twari na guaranteed minimum return nĩ ũkũririkana thĩinĩ wa Mount Kenya tweragwo GMR GMR kahũa iria sijui what maũndũ macio mariganĩire rĩu nĩ wamenya wana siasa mahutagia weak areas na makamenya wona moka makura ta rĩu wĩkĩte kwĩra mũndũ wa Mount Kenya atĩ nĩ ũkũrora ũhoro wa kahũa kao na macani wahutia harĩa ho rĩrĩa wathiĩ wera mũndũ wa boda boda atĩ nĩ ũkũmwĩkĩra thĩinĩ wa thirikari yake mũndũ wa boda boda etĩkia ũguo ũmenye ekuona nĩ ingĩra thĩinĩ wa thirikari na koguo kaũndũ kau noko gekĩkire hĩndĩ ĩyo na gũgĩcoka gũgĩkorwo na kĩrĩro kĩnene mũno after tondũ mama mboga ũcio nĩwe thaa ici ũraremwo nĩ gũcokia mwana wake thukuru mama mboga ũcio nĩwe ũrathiĩ gũthondekwo thibitarĩ rĩngĩ agakora SHA ndĩraruta wĩra koguo gagĩkora a lot of betrayal na it has been a norm, it has been common na ateti aitũ nĩ mamenyire atĩ marĩtũhũthagĩra makwĩrĩria gĩthurano magoka na such narratives tarĩu ona thaa ici kwĩna narratives cirendio na nĩ cikũhũthĩka mũno no ingĩenda kwĩra Wanjikũ kana mũikia wa kura atĩ ona narratives ciothe cioka na tũmaũndũ tũtũ tuothe nĩ wega ambe arore thutha na arore mbere tondũ nĩ ũru mũno andũ